Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution. Kajua ODM gwikiaja Edwin Sifuna tamwadiki munene wa kiama kiu. Na yule ambaye anajaribu kuniambia kwamba nifanye kazi nyingine ni mtu idler. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One time Kasongo sijui nini. President Ruto kwa Ruka Gachagua dukwe muthutha wa kuhadira ithuke thavari yake ya rugongo rwa bururi. Mimi nalalanga hadi siku 2 bila kukula, acha nikwambie. Na siwezi enda kujitafutia. So ndio maana nimekuja hapa na machungu nikisweat. Sasa ule mwenye alikufa ndio alikuwa ananisaidia. Nimekonjeka hata hii miguu. Family ciaria magurarire mirurungano-ini gutetie gucererithio kwa mibango ya kumariha. Na riboti ni ya Amnesty International kuona ni ikiro cia ungumania Kenya no irabatira. Gatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ne gwetekera content na ithwe thiini wa mutaburuko wa mohoro mathemwe marendikiko aito ati Mati Dakona ciothe magikumatheria ningiguthomera rito riakwa ni wakarora wanyuto na kimuteithiriria na njira ya ciko ni Njoki Shege. Na tukiambiriria ni ati mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna runekitio jata mwandiki munene wa kiama giki na giturwa giake guikarirwo kwa ihinda ni mubunge mutumia wa Busia Catherine Omanyo. Ohoro uyu wanireirwo ni utongoria wa kiama giki thutha wa mucemanio wao uria uhanikite kaunti-ini ya Mombasa kuria kiama giki oho kianireire kwiyeheria ngwataniro-ini ya Azimio. Francis tabita mukire ripoti yo. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Riboti yo nitukurehera na njira ndaya wona ciahanda wega thaa 3 na tuguthina mbere ni ati family ciaria endwa ao makwire kana makigurira hindi ya mirurungano ya Gen Z umuthi ni matemanite mateta mao kuri bunge ya bururi hamwe na igoti itogiru makenda aria mabikite cira wa kurugamia kurihwo kwa endwa ao mateanirie macira maya. Family ici ecugite no maithori na mathina kuona amwe ao amari mwigito munene gitonga wa Wambui ni otuhariririe ripoti no makiria. Marathirwo amwe makigurara angi magikua hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z maritwa mao makiriganira tunwa-ini twaingi no family ciao o muthenya thutha wongi no kiriro na maithori kuona amwao nio mari mwigithio wa family ici. Sina mahali pa kuenda, ningekuwa na mahali pa kuenda ningerudi kwa shamba niende nikae na watoto, lakini sina mahali pa kuenda. Sasa ule mwenye alikufa ndio alikuwa ananisaidia, nimekonjeka hata hii miguu. Marehemu aliacha watoto wawili. Sasa hata vile ninaweza kuwapeleka kwa shule nimeshindwa. Mimi nalalanga hadi siku 2 bila kukula, acha nikwambie. Na siwezi enda kujitafutia. So ndio maana nimekuja hapa na machungu nikisweat. Nasemaje, mimi mtafutia haki yangu, tafadhali, sina mama wala baba. Hindi ya mururungano uyu wa thayo uria matemanitie mateta mao bunge-ini ya gibũrũri na thutha ucio igoti-ini itogeru. Akenya maugite muhinga munene wao kurihwo ni itua ria igoti ria Kiruguya
na rĩrĩa rĩarũgamirie wĩra wa kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa yathukĩirwo wĩra wa kwarĩra ũrĩa arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z makũrĩhwo. Some civil society actors and self-appointed activities are blocking and slowing down compensation while claiming to speak on behalf of victims. They do not represent us. They fundraise in our name, yet families remain hungry. Lipa victims sasa, tokeni kotini tulipwe. Akenya ya rĩu makaire arĩa mambĩte macira kũmeheria nĩguo arĩa mahutirio ũru nĩ mĩrũrũngano ĩno marĩhwo kuona mĩtũrĩre yao yacenjirie kaimana. Nyumba yenyewe silipi, so wenyewe tusaidieni tukiwa kama mavijana wenyu wenye hadi next time mtakuja mtuombe kura. Mimi nitendaje kupiga kura na nimevunjika mguu. Families were shattered and children were left out without food. To date, many of these families have received nothing. Tumesaulika sasa. Tumesaulika sasa. Kurĩhwo kwa arĩa mahutirio ũru nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z warĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maiguithanĩirio riboti-inĩ ya NADCO ona gũtuĩka nginyanagĩria na rĩu ndũrĩ na ndariri ciothe cia gũkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. President William Ruto ni amenereirie na kunyururia mĩario ya atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makiuga araheana ciĩranĩro itarakinyanĩra na makĩria kũrĩ aikari a kaunti cia rũgongo wa bũrũri kũrĩa aigĩte barabara ya kilomita 750 ĩrĩa eranĩire mwaka mũhĩtũku nĩ yambĩrĩirio na ĩtanyĩtio kũrĩkio mwaka twerekeire. Akĩaria hĩndĩ ya kũgayania kĩgĩna kĩa nyota kũrĩ aikari a Garissa, President aigĩte thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnina mũthutũkanio wa ihinda ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngwo nĩ aikari a mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa eranĩire mambura ma mwaka ma madaraka magatabanio mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka rĩngĩ. Kate Muthoni nĩwe tũharĩrĩrie riboti ĩyo. Akiumagario ni atongoria matiganĩte, President William Ruto ni atongoretie mĩhang'o ya kunyagia tabarĩra ya nyota kũrĩ aikari a mwena wa Garissa. This Nyota program is a program that I designed myself. There were other programs before, but they were poorly designed, poorly delivered, and it has minimal impact. And that is why I took time to design this program. President no athiĩte na mbere na kũmenereria atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro akiuga wĩra wao nĩ kũrũra barabara-inĩ matarĩ na kĩoneki na nikio matarĩ na mũthingi wa kwe President Motaro. Na yule ambaye anajaribu kuniambia kwamba nifanye kazi ingine ni mtu idler. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One time, Kasongo, sijui nini. Alafu wewe, you have the audacity kuja kunipatia lecture ama kuja kunipatia mawaidha. President augĩte nĩ gũkorwo agĩcenjia rũgano rwa gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri amu thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩnina mũthutũkanio ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda na njĩra ĩmwe arĩ gũtwara mambura ma thigũkũ ya gĩbũrũri mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka hau kabere. I want to tell you, the people of Northern Kenya, we are moving together. I committed myself that under the bottom-up economic transformation program, we are going to lift everybody. And for the first time, tutalete mambo ya madaraka hapa Northern Kenya. Agĩthiĩ na mbere kwĩhũrĩra ndebe, President eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩraka ĩmwe ya barabara iria nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ ya kilomita 750 ya kuma Garissa kũgerera Elwak nginyagia Mandera, ũndũ ũrĩa gũteithĩrĩria kũhingũra na gũcenjia ũthiũ wa mwena ũcio. By end of next year, by God willing, we will begin the completion of that road. And Northern Kenya is going to be joined, is going to be in the equation, and is going to be accessible as the rest of Kenya is accessible. Na kuona thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria arimũ aingĩ matiganĩrie mawĩra, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthararia mĩhang'o ya mathomo, rĩu President augĩte agũtigĩra mathenya mothe marĩa matiganĩirio nĩ maihũrio. Nĩ ngatho. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magwetetwo harĩ gũtongoria thĩinĩ wa ciĩko cia ungumania no tarĩ na dalili o ciothe cia kũgarũrĩra.
Gikundi gĩa Transparency International kiugĩte bũrũri ũyũ ũikũrũkĩte nginyagia namba 30 harĩ igana mwaka wa 2025 kuma namba 32 mwaka wa 2024. Ikwo wa Boshi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Gatiba ya mwaka wa 2010 yahagĩkire wabici cia gũthũrima mahũthĩro ma mbeca na bajeti cia kaunti na thirikari nene na mwĩhoko atĩ kwĩrũgamia kwa wabici ici nĩ gũkũhukia ungumania kaimana. Miaka 16 thutha ũcio, ona thutha wa maabitha a thirikari nene na thirikari cia kaunti kũnyitikana na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa mbeca, no magavana merĩ manekora igoti-inĩ magĩkũrĩra njera maitho, nĩo Ferdinand Waititu, gavana wa tene wa kaunti ya Kiambu, na Moses Lennon Kulal, gavana wa tene wa Samburu. Ona thutha wa magavana maingĩ kũgwetanio na icanjama cia magegania na gũthekania cia ũhũthĩri mũru wa mbeca, gũtirĩ ũkinyũkagĩrio makinya ma kĩwatho. Na andũ makarega kwĩhoka thirikari atĩ ona rĩrĩa president ekũrũgama akauga nĩ tũkũhũrana na corruption ire, andũ makauga mũndũ ũrĩa wagũrire Christmas tree rĩ na nowe ningĩ mũndũ wa wheelbarrow rĩ na arĩ ofici rĩ, so what ũratwĩra atĩa mũregete kwamba kũnyita acio nĩkĩ na ũira nĩ wonekete. Kaingĩ rĩrĩa mbeca ciayo rungu rwa thirikari nene na cia kaunti ihagĩkagwo bajeti-inĩ nĩguo ciyo kũhĩtũkĩra mũtaratara wa watho, na nĩkĩo indo iria irakwo kana kũgũrwo nĩ kaunti imwe igĩaga goro wa kũmakania. Angĩkorwo ũraka kĩrathi kĩa ECD na the real cost kĩagĩrĩirwo gũkosti 600,000 na nĩ ũramenya gavana nĩ arĩrĩa na MCA wa kũu na kĩ cost yo no mwaka omekire hau na kũndũ kũngĩ andũ marĩaga mbeca nyingĩ mũno kaigua kĩoro nĩ kĩrakwo kĩoro kĩa milioni 4. Ũici ũyũ wa kiundutho ũtũmĩte bũrũri wa Kenya ũikũrũke harĩ ithabu rĩa mũtaratara wa mabũrũri marĩa marĩ na mayo ma kũrũa na ungumania. Riboti ĩno arĩ kũringana na rũhonge rwa Transparency International, na mũingĩ naguo ũkaga mayo ma kũrĩha igoti tondũ rĩcokaga kũiywo. Rĩrĩa andũ maga trust in government na makaigua me demotivated kũrĩha magoti rĩ, thirikari ndĩkuona mbeca cia kũigana cia kũfinance the budget. Ũici wa atongoria na ateti arĩa marĩ harĩ igũrũ ũtũmaga ona arĩa marĩ thĩ mone ungumania na ũici totari ũndũ mũnene, na mũthia ũici wa mbeca cia mũingĩ ũgatuĩka ũndũ wa kũmenyera. Prophet Hosea rĩ agĩcomplain augaga mapriest maganĩte ota arĩa mamarũmĩrĩire tondũ binadamu ũrĩa behaviaga, binadamu ekaga ũrĩa anene ake mareka. Ona nĩguo na gĩthũngũ tugaga man kesi man kedu. Ataaramu a mahũthĩro ma mbeca maugĩte ona gũtuĩka kũrĩ na mawatho ma kũrũa na ungumania, mawatho macio nĩ magĩrĩire kũnyitio makĩria. Mawatho maitũ macenjio atĩ ripoti yo National Assembly na Senate ciarĩkia wĩra na waciona ciathondeka recommendation ciao rĩ, EACC magatuĩka compelled kana DPP co act on those reports. Itemeria mũingĩ narĩo nĩ gwĩciria igũrũ rĩa rũciũ rwa bũrũri rĩrĩa ũrahagĩka atongoria iturwa-inĩ itiganĩte. Angĩkorwo wĩ Mũkenyan na nĩ ũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa corruption mbeca citũ ũrĩa iraiywo, ndakũhoya wĩna kĩhonia, we are not helpless. Mweri 10 August 2027 tũtikana voti aici. Rwĩmbo rwa kũrũa na ngukumio no rũgũthiĩ na mbere, mũingĩ ũrĩ na mwĩhoko atĩ rwĩmbo rũu nĩ rũkagĩa na maciaro mũthenya ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Riboti yo yakorwo igithaka niyo tukomba guthoma kwa hinda riri tucunge muhera niyo riboti yo tuguthomete ya mbere thutha wa muthurimi wa mahuthiro ma mbeca kurekereria riboti yake. Magavana nĩ magwetetwo nĩ kamĩtĩ ya Senate gũcokia ciũria cia ungumania, ona kũhana oro ũguo gũtirĩ makinya marĩ na kũrĩa marĩ macokaga gũkinyũkio na gũkinyagia ũmũthĩ. No gavana wa tene wa Samburu Samuel Renold Kural na gavana Waititu manekora igoti-inĩ nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca, na tore Mũriũki wa Mũcoki aratarĩria kwĩgucia kwa varavara na ungumania gũtũmaga mũingĩ wage mwĩhoko wa mbara ĩyo na kwaga mayo ma kũrĩha igoti. Riboti ĩyo nĩyo twakorwo twagũthakĩra, na koguo kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ kũrĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magwetetwo harĩ gũtongoria thĩinĩ wa ciĩko cia ungumania na ũtarĩ na dalili oro ciothe cia kũgarũra. Gĩkundi gĩa Transparency International kiugĩte bũrũri ũyũ nĩ ũrĩkĩtie
irikitie gukinya namba 30 harĩ igana mwaka wa 2025 kuma namba 32 mwaka wa 2024. Ikua wa Boshi niwe na riboti ĩno rĩu. Ona thengia wa President Ruto kuga mahinda kwa mahinda ati thirikari yake nĩ ĩrahũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi gĩa Transparency International kiugĩte ungumania no kuongerereka ũrongerereka gũtarĩ dalili cia gũcenjia. Today we are stepping up the fight against corruption by passing the conflict of interest law that now gives power to the Ethics and Anti-Corruption to take charge of matters, wealth declaration for all public officers now, not just in the executive, but also in the legislature and in the judiciary. Kuringana na riboti yao, bũrũri ũyũ ũikũrũkĩte nginyagia namba 30 harĩ igana iringithanio na namba 30 harĩ 2 mwaka-inĩ wa 2024. Kenya oho ikigathikwo namba 130 harĩ mabũrũri 180 marĩa ndari itafanĩtio ciĩgiĩ ungumania. Kuringana na riboti ĩno, bũrũri ũyũ ũtengeranĩtie na ungumania o ta mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Rwanda ũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 58, bũrũri wa Tanzania 40. Kenya no ĩtarĩtwo arĩ rungu rwa ithimi iria njĩtĩkĩrĩku iria igathikĩtwo ya mabũrũri ma Sub-Sahara namba ĩrĩa nĩ 32. Kũrĩ ũguo, ciĩko cia ungumania ikĩoneka cirĩ igũrũ mũno makĩria mabũrũri-inĩ ma Burundi, Somalia na Sudan ya mũhuro. Gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩte mabũrũri 180 cikĩmũrĩka ungumania ũrĩa ũhutagia mũingĩ, makia gĩbũgũ ĩrĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ na ungumania makĩria, nayo makia 100 arĩ bũrũri ũrĩa mũtheru makĩria gwakinya nĩ ungumania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ rwa KEMRI rugĩte mũigana wa ciana iria iranyitwo nĩ mĩrimũ irehetwo nĩ bacteria hĩndĩ ya gũciarwo nĩ ũramakania makĩria kaunti-inĩ cia Kilifi na Kiambu. Rugĩte ngenge 20 harĩ 100 nĩ cinyitagwo nĩ bacteria ici na igakua, kaunti ya Kiambu ĩgĩtongoria na atumia arĩa matathecagwo njanjo marĩ aritũ. Oho KEMRI yugĩte harĩ na bata wa bũrũri gũthugunda njĩra makĩria na gũtigĩrĩra njanjo gũkũ mũingĩ ũkĩũrio wĩhũge makĩria rĩrĩ kũrĩ na ũnyihu wa maĩ kuonanĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩthutũkaga. Vaccines, we understand the long-term importance of early vaccination of children across many disease pathogens. And we are very, very in support of this initiative, and we will do everything we can to make sure that we tie up the loose ends, to make sure that the system is straight from beginning when you're born to the end. But this requires everybody to work together. And most important, we don't need more research, we don't need more thinking, we don't need more workshops, we just need to implement the existing solutions which you already have. My lab works a lot on environmental transmission of infectious disease and thinking about how to prevent that through improved water quality, water treatment and sanitation. And I think that's very complementary to vaccines, which is also a preventative health measure and very cost effective. And so what you're really looking at childhood infections, and I particularly focus on the most vulnerable and the little ones. And this is the neonates, the ones that we classify between 0 to 30 days. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa gũbacĩrĩra onjoria arĩa mahutirwo nĩ mĩrũrũngano ya andũ ethĩ na ĩrĩa yatũngirie hathara nene. Rũhonge rwa kũheana motungata ma insurance CIC Group nĩ rũheanĩte ceki ya ciringi mirioni 134 kũrĩ kambuni ya Naivas iria nĩ cia gũthinga mathenya marĩa matigirwo thutha wa hathara ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ya mwaka wa 2024. Supermarket ĩno yagatete kava ya kũmagitĩra kumana na hathara ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ ngahĩha cia kĩũteti na itoi cia biacara. It is to recognize the strong foundation and the strong assistance we've had from CIC over the years, not just particularly on this occasion, but CIC are a long-standing partner of Naivas. As the country's leading supermarket chain, we are reliant on working with strong insurance partners to cover a whole array of risks that we face day in, day out, not just the severe events, but everyday BAU.
And over a period of time, CIC has really committed to this partnership, paying Naivas over 392 million shillings over the period, and therefore, just going beyond the numbers to being a very, very good partner in relationship. Kongi nakuo ni ati itemine ria gutigirira arutwo ni mataukirwo ni mitaratara iria ikoragwo ikihuthika ithurano cia kibũrũri. Mathukuru ni mathingatĩtwo gukuruhanagia commission ya ithurano na mihaka IEBC ithurano-inĩ cia utongoria wa arutwo ritana riri rigeikio thukuru-inĩ wa Ndima Kanini mwena wa Mathira hindi ya ithurano cia iturwa mugwanja cia kanjo ya arutwo thukuru-inĩ ucio wa mwaka uyu. Otoria ari mutugo hindi ya githurano miaraho ya wetatu arutwo 650 thukuru-inĩ wa Ndima Kanini mwena wa Mathira maitekete irebe-inĩ gucagura kanjo iria kumatongoria mwaka uyu. Umuthi magitongorio mihang'o ĩno ni commission ya ithurano na mihaka bũrũri-inĩ IEBC. Mutaratara wa umuthi ugiterebwo ithurano cia kumatha atongoria kiuteti terebagwo o murutwo na kura yake nere acokete kumikia na njira ya hitho. Mihang'o ĩno igitabanio thutha wa mathomo ma muthi mugima megie uria kura cikagio. Twarikia kurora ithurano iria turikitie gutara ni tuona ballot iria thuku ni nini muno ni undu wa githomo kiria turamathomithirie muthenya wa ira. Uguo arutwo ni magia na kahinda kega ka kumenya uria ithurano ciikagwo thiini wa bũrũri-inĩ. Utari wa kura thutha wacio kurikia guikio niguo cokete ukarumirira. Arutwo na maabitha aria mekurugamirire mihang'o makenyitanira gutara kura iria ciikitio iturwa-inĩ mugwanja iria ikuhitahitanagirwo. Na igukorwo ina uguni munene muno kwi murutwo even in future tondu murutwo ucio ni akahota nginya kuhura kura miaka yukite. Ona atongoria aria matuthogotioka makuthurwo ona aria matena bota kuthurwo ni magakorwo mena kamweke even in future gutuika arutwo mega atongoria ega a bũrũri. Gititiganite muno na githurano kia bũrũri tondu tuma na ballot mugwanja na githurano kia bũrũri gikoragwo na ballot 6. Uguo ni marikia guthoma ati ungimunengere ballot icio ciothe 6 murutwo ni ekuhota kumaka kuringana na uria na candidate uria arenda kana munene uria arenda. Ni mihang'o IEBC irendekithia iyukio mathukuru-inĩ niguo kunora arutwo aya gugatuika aikia a kura igerereku rucio ruguka ona thengia wa gukorwo magithoma mitaratara ya wikia wa kura rungu rwa mutaratara wa githomo kia CBE. Aria mahotanite githurano giki nao makiranira gutigira maria mareranire ni makinyanira. The food will be in a larger amount of quantity. Grade 9s will be relaxed from now and they will not always be under pressure. Hindi ya mihang'o ĩno muingi wa Mathira ni uthingatitwo kwiyumiria kwiyandikithia ta aikia a kura mbere ya githurano kia mwaka twerekeire. Thutha wa gicigo kiu kwandikithia aikia a kura eru 600 thiini wa mieri 3. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Ndima Kanini Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Ni gatho Kamau. Kungi nakuo ni ati aikari a matura matiganite wodi-inĩ ya Kanjuĩrĩ Ol Kalou ni macakaĩte wagi wa maĩ matheru ma kunyua oro hamwe na ma mahũthĩro. Ũũ ni thutha wa kũniara kwa ndemu nyingĩ iria cirĩ wodi-inĩ ĩno na kwaga kũrĩkio gwa tabarĩra imwe cia ndobori cia maĩ. Simon Ngure niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga wa kinya matũra-inĩ ma Kaga, Kang'athia, Thaba, Kĩambororo hamwe na Shalom mwena wa Kanjuĩrĩ nĩ ya mũingĩ ũgĩtaha maĩ marĩ na gĩko njũĩ-inĩ na ndemu-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ kũniara kwa ndemu na njũĩ iria matahaga maĩ. Mwaginya ha gũtaha maĩ ũkoraga hara-inĩ tũratũnyua maĩ tũmatũraga na mathĩna ma nda, anyo nĩ nda, tũnyua maĩ moru mũno
Mareha bunda cia ũkũrũ ikunywa maĩ makarehe ng'ombe na ũgakora no kũmarahũrĩra nguo rĩu makaya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũke tũreherwo maĩ. Maugĩte ndobori ĩrĩa yenjirwo mwena ũcio yacokire gũkunĩkwo nĩguo gweterera mbeca cia ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathiage thabarĩ ndaya gũtaha maĩ. Na rĩu nĩgetha tuone maĩ mega andũ mangĩnyua tumaga wodi ya Kanjuĩrĩ tũgathiĩ wodi ya Olkarau wĩra rũĩ rwĩtagwo Kĩriũndũ. Atumia aya aitũ nĩ makũraga rĩngĩ thaa 2 ndĩmuona thaa 7 agĩũka kũndehera maĩ. Ko mwĩhoko itũ nĩ ndemu ĩno ndĩrĩ maĩ ndĩrĩ kĩndũ twĩ ng'ombe twĩ mbũri tũtirĩ gĩa kũhe ng'ombe tũtirĩ gĩa kũhe mbũri. Ũguo ithuĩ harĩa twerekeire gũkorwo na tũkĩrĩ mbere ya Turukana tondũ Turukana nĩega nĩ maragĩikĩrio msaada. Ithuĩ andũ a gũkũ rĩ tũtarĩ maĩ tũtirĩrĩaga. Maugĩte atongoria ao nĩ mamatiganĩirie kuona manateta kaingĩ nĩ ũndũ wa kwaga maĩ matheru ma kũnyua, ĩndĩ ona tabarĩra iria cianjĩrĩirio gũkinyeria rĩu citirĩkĩtio na ũguo citiramateithia. Athuri nĩ mekũra marenda gũtũtiga tondũ rĩrĩ mũtumia agĩte maĩ rĩ nĩkĩ kĩngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Aikari maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona kaunti ya Nyandarua nĩyo ĩheaga kaunti ingĩ ta Naikuru na Nairobi maĩ, no magatigwo magĩthĩnĩka thengia ya gũthĩngĩcĩra ihumo cia maĩ irĩma-inĩ cia Aberdare. Kaunti ĩrĩa ĩheanaga maĩ mũno nĩ kaunti ya Nyandarua tondũ maĩ ma Nyandarua nĩmo mathiaga kũndũ gwĩtagwo Nairobi na nĩmo mathiaga Girigiri na nĩmo mathiaga yani kũndũ kũu kũngĩ. Kĩrĩa gwĩkĩte atongoria gũkũ mena mwĩyendo tondũ thĩinĩ wa kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo gĩa kaunti kwĩ mbia itigagwo cia kũhe andũ maĩ. O ta rĩtwa rĩa gũkũ itũra rĩa Kang'athia, aikari a gũkũ Kang'athia marauga marona ta mang'athĩirio nĩ atongoria arĩa mathurire kuona nĩ makoretwo makĩaria mũno maũndũ megemainie na ndemu ĩno, no rĩu kahinda-inĩ gaka kwarĩte riũa ndĩramateithia na nĩkĩo marenda atongoria acio mamaigue. Ngĩribotera Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Kang'athia gũkũ arĩ Olkarau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Afitha ũrĩa ũkoretwo agĩthuthuria cira wa njarũgano wa Scarlett Wahu, mũirĩtu wa mĩaka 24 ũrĩa woragirwo tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2024 nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa South P nĩ arutĩte wĩira wa gũkuruhania mwĩkũĩrwo John Matara na njũragano ĩno kũrĩa aigĩte indo itiganĩte cia Scarlett nĩ cionekete nyũmba-inĩ ĩrĩa Matara akomborete. Kũngĩ nakuo Jane Gatuĩri ũrĩa nĩwe mami wa mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũgitĩri Mwendo wa Mbiji ũrĩa worire ta mĩaka 4 na nuthu mĩthiru nĩ erĩte igoti atĩ thirikari nĩ iramenya wega kũrĩa mwana wake arĩ nĩ thutha wa kũnyitwo mĩgwate na torĩa Gĩcimo Joseph aratarĩria. Gatuĩri nĩ orotete thirikari na kĩmera marekererie mwana wake amunio moe kũrĩa arĩ. Hĩndĩ ya kũruta wĩra wake igoti-inĩ rĩnene rĩa Milimani, afitha wa borithi ũrĩa ũkoretwo agĩthuthuria njũragano ya Scarlett Wahu, mũirĩtu wa mĩaka 24 na ũrĩa woragirwo tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2024 nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa South B, rĩu nĩ akuruhanĩtie mwĩkũĩrwo John Matara na njũragano ĩno na nĩ thutha wa gũtemania wĩira mbere ya igoti. There was used and unused condom. Used was forwarded to government chemist. Afitha ũyũ ũrĩa ũkoretwo agĩthuthuria cira ũyũ Alex Chokera augĩte ũthuthuria wa DNA wonanĩtie atĩ indo iria cionekire nyũmba-inĩ ĩrĩa Matara akomborete nĩ cikuruhanĩte na njĩra nene na njũragano ĩno. Chokera augĩte riboti cionanĩtie Matara nĩwe wakomborete nyũmba ĩno mwena wa South B na kũrĩa Wahu akorirwo akuĩrĩire. Kũngĩ nakuo magoti-inĩ cira-inĩ wa kũũra kwa mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũgitĩri Mwendo wa Mbiji na ũrĩa worire ta mĩaka 4 na nuthu mĩthiru, nyina Jane Gatuĩri nĩ arutĩte mwĩhĩtwa akiuga arĩ na ũma thirikari nĩ ĩramenya wega kũrĩa mwana wake arĩ na kũrĩa ningĩ orĩtie igoti gũthing'ĩrĩria mũnene wa borithi, mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ hamwe na honge ingĩ cia ũgitĩri kũrekereria mwana wake na ihenya. This is Mwenda being sent by Commander General Karanga at Colombia in America to get a trophy for the Kenya Army. Okay. This is Mwenda taking breakfast with the former Raila Odinga and his uncle at home in Karen. Marũa-inĩ make ma mĩhĩtwa Gatuĩri atarĩirie igoti atĩ Mbiji anyitirwo mĩgwate tarĩki 12 mweri wa Gatandatũ mwaka wa 2021 mwena wa Roysambu arĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ Meru nĩ andũ matoĩkaine na ngari itarĩ namba. He was the security advisor of Southern Sudan President Salva Kiir. This is Mwenda Mbiji with our principal secretary
Mudavadi, Musalia Mudavadi. Family no ikoretwo ikiuga irathiururwo ikigeria kwenjera kumenya kuria mwana wao atwarirwo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gishimo Joseph. Na rivoti yo ya Gishimo ni tukoba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie ni kugundugathi kuraya. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona matu. Pohoro makeria hora thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Asha, nikivir. Gorwera hura kahora. Rani. Prince Jai, wari gukoragwo wi mundu mugi. Wi mwara, we atimite haria hagereire. Maundu marathie, uria mabangitwo. No kuhotekeke ati Jai, iroga no we thondekeire. Ati ni roni we arareha na maundu maingi ta mau mami. Inyuĩ no mumwĩtĩkie ũrĩa arauga. No gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngamwĩtĩkia. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria merimuthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Igatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithui na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati thirikari ya kaunti ya Laikipia ni ikoretwo igitungio mbukirira nyingi ni muingi wakuo kumana na uruguria wa nduthi cia tunyaga iria maraiga kwaya gukorwo ciruturiirwo kigina kia muingi na kuona ati mubango uyu ndwari mwega. CEC wa ugima mwiri kaunti ya Laikipia Albert Wagura neteteire itua riri akiuga ndikuhuthia thavari cia arwaru kuma micii gukinyagia thibitari toria githui wa Wairimu aratariria. Ici nicio ambulance ya kibikibi iria iruguritio Laikipia na iria ituthurite ndereti hiu muingi-ini magitetia murutire wacio wa wira aria angi makiuga ni wanangi wa mbeca cia muingi. Sasa mwingine hapa ametuletea nduthi boda sijui ambulance. I am very disappointed as a person. Ati ni ambulance ya boda inavuta turera kama ya miogo bwana. Kama mkokoteni. Hiyo ni aibu. Sisi tulikuwa tumewaambia waweke hospitali zetu ndawa na zahanati zetu ndawa. Hii mambo ya kuleta hizi vitu ni mambo ya wastage ya pesa. Kwa hivyo tunalaani hicho kitendo na tunaambia si wa health katika Laikipia. Hakuna kazi wamefanya hapo. Ni ndereti itumite CC wa ugima wa mwiri wa Laikipia Albert Wagura taiti gutetera ambulance ici akiuga itiguritwo na kigina kia muingi na no garamiete. It is the partner ISA organization from Sweden aria mekile study yo na mareda the essence of a pilot study
niko get evidence ati either nirateithĩrĩria kurehe ku improve indicators cia health. Okorwo ni atumia aria maraga gukinya kiriniki ni mahota gukinya, okorwo ni ciana iria iraciaragwo citari nginyaniru ni ciaciarwo cie nginyaniru. Oho taiti ugite ni cia bata hari kuruta arwaru miciini gukinya thibitari. Ona aria marahura mbica ri mara avoid kifi makahura the cat niguo kuonania cat ino irakururio niki. Umuthi ungithie weherie cat ugutigwo na kifi ona thiu rugame nginya NTRH guku na nyuki kana thibitari ngio yothe ona thoko uthiu tare andu aria mararehwo thibitari ni kifi. They are over 70%. That means that is our almost natural mode of transport as per now. Kiria kiongererekeire haria no gaturera gaka. Ambulance ici irugoretio ire ithano na cia kuongererwo kana iteanerio kuringana na uria cigutungatira muingi ihinda-ini ria mieri 6. Ino ni pilot project na ire mabũrũri to Kenya iki, ire Tanzania, ire Zambia, ire kundu gwetagwo Chad, ire Ethiopia, ire bũrũri kungi ire nginya Somalia. Mabũrũri maria makoragwo mari flat wathi ukorora ugakora me flat na kuria mathibitari maraihaniriirie. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wainimo. Woni waku ni uriku wewe no ukuo ni tunyagatu aya tugithi na mbere ni ati family imwe kuma itura ria Kantin Githure mwena wa Gicugu Kirinyaga maihoretwo ni ihoru thutha wa mwana wao gukwira bũrũri-ini wa Amerika na njira ya mutino wa barabara. Kuringana na andu a family, Eric Munene Njũĩ ahetwo uteithio wa mathomo agathomere Amerika no thutha aratungwo ni mutino urahoririe njata ya kĩoneki gĩake. Riu family kiuga niremetwo kurehe mwiri bũrũri-ini wa Kenya. Boni wa Thuku ni gutuharĩrĩirie riboti ino. Itura-ini ria Githure Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo family ya Lincoln Njũĩ mareharĩrĩria macakaya ma mwana wao na uria kwĩrĩire kuraya na muciĩ athiĩte kumatha mathomo. Na kuringana na mwana wao arathiĩte bũrũri-ini wa Amerika kumatha ũgĩ makĩria thutha wa gukorwo ahetwo ũteithio wa guthomera bũrũri-ini ũcio ĩndĩ mwĩhoko wao ũracingimana kumana na mutino. Nĩ okĩte gũkũ December na tũgĩkenanĩra mũno. Mari na murata muthungu na pingora macokire tugikara kindu ta wiki igiri na tukinyitwo ni kimako kingi muno kwigua ati na pasi akiringwo ni ngari akigwa na mutino wa barabara. Turoria thirikari itutethie tubote kurete mwiri ucu kuma Amerika. Maugite ati kumana na gikuo giki mageretie uria mwiri wake ugukinya guku bũrũri-ini indi ni mathirĩirwo ni uhoti kuona ati ni marabatara mbeca nyingĩ iria matari. Maugite ati kuona ati mwana wao no arari mwĩhoko matigĩtwo ngoro cinamĩte kuona ati ona thengia wa gucangithia ciumia 3 gũtirĩ ũtheri o wothe. Angiri no tubote kuona mundu aitutethereria kana thirikari itutethererie no tukene muno kurete mwana witu guku na nigetha tumuthike. Andi wa leo tutire turanyita ripoti ati nakinyite tutire turamenya riria agoka na tutie na mbeca ni turageria kungania guku tutire turakinyaniria nginya budget ire twabangite o ya kumuthika tiga ya kumureta. Ni turoria thirikari angire no ipote gututethereria kumurete guku. Riu makaire thirikari kuhetukira ministry ya maundu ma nja ma bũrũri kuingĩrĩra na guteithĩrĩria mwĩrĩ ũyũ gucokio gũkũ bũrũri-ini mamuthikana niguo ngoro ciao ikorwo ikĩiganĩra. Tumejaribu for now, imekuwa wiki 2 tumejaribu tuwezavyo. Hii ni wiki ya 3 na bado hatujapata nafasi ya kumleta bado. Chenye naweza omba serikali ama mtu yeyote anaweza tusaidia tusaidie kutunga mkono kupata pesa ya kuleta ndugu yetu na tuweze kupanga mazishi yake. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githure Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.
Kugina kuo aikari matura ma Ndaragwa, Gamini, Mwangaza na Uruku marina gitumi gia gukena thutha wa thirikari kwanjĩrĩria tabarĩra ya gwĩkĩra rami barabara irinithanĩtie matura macio. Ino na tabarĩra ĩtanyĩtwo kũhũthia mĩthiĩre na njĩra nene na kũnyihiria aikari gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo menakĩo makĩria hĩndĩ ya mbura. Peter Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Ona thengia ya barabara ĩno ya kilomita 17 kũnyitithania matura maya ma Gamini, Mwangaza na Uruku no ĩhũthĩkaga kũnyitithania kaunti cia Nyandarua na Laikipia. Rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie kũmĩkĩra rami, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aikari magĩtarĩria ũrĩa mekũgunĩka. Akena nĩ tondũ rĩu barabara ĩno nĩ njega, ona ndingiuma handũ ara Uruku ndirĩ ciĩga ciakwa ingĩkorwo ina thĩna nĩ tondũ barabara nĩ njega mũno. Barabara ĩno nĩ gũtũteithia, gũtirĩ kĩndũ gĩkorĩra mũgũnda, gũtirĩ mũndũ ũkarwarĩra na gũkwage gwa kũgera, na andũ a nduthi ciao nĩ irehotaga kũruta wĩra itagũthũkana. Marateta makiuga nĩ matangĩkĩte kũigana, amu ona matũraga meragĩrwo no ciĩranĩro ici ikaga kũhinga. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua ũrĩa ũthũrimĩte tabarĩra ĩno augĩte ekwĩgiritania na thirikari nĩguo ahote gũtahĩra mũingĩ wa Ndaragwa tabarĩra nyingĩ. Rekei nyite thirikari mũkono nigetha na ithuĩ nĩ maendeleo marĩkũ harĩ mũndũ ũranjũririe atĩ nĩ taxi itũ. Ndaragwa ĩranjirie kũrĩha taxi rĩrĩa Jiji araingĩrire mbunge. Nĩ tũragerĩhaga yaga gwĩkĩrwo tene nĩkĩ? Lami ndĩrĩagwo andũ aitũ. Lami ndĩrĩagwo. Mbeca ici itikũnyiha cia gũthiĩ Ndaragwa. Rĩu tũtikũgĩa nginya na thitĩnji cia Nairobi na gũkũ. No amenereirie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari akiuga wa bata nĩ mũingĩ ũgunĩke, amu wega na ũru wa atongoria rĩa athure ũgekĩrwo kĩgeri-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngiriboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngena kuo kĩama gĩa gũtetera ene irabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitĩte mbaru magarũrũku mothe marĩa mangĩkorwo magĩthagathagwo nĩ thirikari ũramati-inĩ wa wendia na ũnyui wa njohi itakinyanĩirie ikĩro oro ũndũ ũmwe na ndawa ingĩ cia kũrebia. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, arũgamĩrĩri aya a kĩama gĩkĩ ona kũhana oro ũguo nĩ marutĩte mahĩtia rĩendekithia rĩa ũrĩa watho rĩrĩa rĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya Senate rĩgiĩ ũramati wa mbakĩ, makiuga matiakuruhanirio. Rĩendekithia rĩrĩ rĩtemanĩtio nĩ Senate wa gũthukio Catherine Muma rĩrĩ rĩrongoreirie kweheria kana kũnina ũhũthĩri wa mbakĩ. Nĩ twenda kũnyitanĩra na honge cia thirikari kũrũa na thigara njũru na njohi njũru. No watho ũyũ ũrĩa ũkĩte rĩ nĩ maregete twĩke public participation, tũtiaheirwo kanya ga kũruta maoni maitũ. Watho ũyũ wateng'eririo mũno stage ya mbere na ya kerĩ, na rĩu stage ya gatatũ. Nĩ tũrahoya speaker wa Senate na Senate atĩ tũke tũnyitanĩre nĩguo tũhote kwaranĩria ũhoro wa watho ũyũ. Ndiũĩ nĩkĩ maoni maitũ mararegwo, ndiũĩ nĩkĩ mover wa bill ĩno rĩ arega gũcemania na ithuĩ. Tondũ arĩrĩ ona maũndũ marĩa arauga rĩ ithuĩ no tũhote kuongerera maũndũ maingĩ mũno, ideas nyingĩ mũno cingĩteithia harĩ kũrũa na njohi njũru, cingĩteithia harĩ kũrũa na thigara njũru. Na nĩguo tũrahoya Senate mwacoka nĩ tũrenda watho ũyũ ũcokio thutha, twambe tũikare thĩ tũrute maoni maitũ moyo na tũthikanĩrĩrie na twaranĩrie na tũcire ũhoro wa watho ũyũ. The bill has not been subjected to public participation. We haven't been involved. So we would urge the relevant bodies involved to come forward and make sure that we are also involved, because we feel certain elements of the bill will affect our businesses in a big deal. No flavors? No flavors? Thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtara ciana iria cikaraga mĩciĩ-inĩ ya ciana oro hamwe na kũharĩria aciari kĩmeciria nĩguo ciana ici cicokio kũrĩ andũ ao makorwo makĩmarũmbũiya. Nĩ ndeto ĩrĩa ihithũrĩtio hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũbango ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rũhonge rwa kũrũmbũyania na ciana makiuga maabitha rũhonge rũrũ nĩ matũmĩtwo matũũra-inĩ gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciarũmbũyanio na njĩra njega. Buni Wathuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno.
nĩ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũbango wa mĩaka 3 wa gũthamiria ciana kuma mĩciĩ-inĩ ya ciana na kũmacokia kũrĩ andũ ao, gũkũ maabitha rũhonge-inĩ rũrũ makĩheana mwĩhoko wa gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa ciana akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ, na kũrĩa ciana ici igũkorwo ikĩrutwo mĩciĩ-inĩ yao na gũcokio kũrĩ andũ ao, marũmbũiyo na mathio na mbere na kũheo ũteithio ũrĩa makoretwo makĩheo. We have what we call the Children's Act, and the Children's Act had given us 10 years. This is from 2022 to transition from institutional care to home and family-based care, so that children who are disadvantaged, who do not have parents, for example, are cared for by grandparents, are cared for by aunties. So we have a whole package, what we call care reforms, and this includes all religions and even Muslims. Thirikari ikiuga atĩ na mũbango wa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtaara ciana na aciari kĩmeciria, na nĩguo mahote gũikarania na mathio na mbere na gũkũranĩra hamwe, gũkũ makiuga atĩ nĩ mũbango ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũkorwo magĩikarania. Every child is different, every family is different, and we support local NGOs who then work in partnership with the CCCs and the children's officers and sub-county children's officers to assess each child's situation and each family's situation. So a child should only be placed back and will only be placed back with a safe, happy family where they can live sustainably. Maafitha rũhonge-inĩ rũrũ magĩtũmwo matũũra-inĩ na nĩguo kũnyitanĩra na maafitha wathani wa matũũra gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathomithia mũingĩ njĩra njega ya gũikarania na kũrũmbũyania na ciana ici. Gũtirĩ mwana ũrauma kũu tutamenyete thĩna wake warĩ kĩ, nĩgetha tũrore thĩna ũcio ũngĩhota gũcovwo atĩ angĩkorwo nĩ orphan ndarĩ na mũciari, gũtirĩ hĩndĩ angĩbocwo arutwo kũu atwarwo kũndũ gũtaramenyeka. No nginya mũciari ũcio apurepeo atureinwo wa community ũrĩa ũrenda gũikara na mwana ũcio etĩkĩre nĩgetha aheagwo ũteithio ena mwana kũu gwake, no ti mwana akoragwo kũrĩa institution. Thirikari cia kaunti ikĩranĩra kũnyitanĩra na honge ingĩ na nĩguo kinyanĩria mũbango ũyũ, gũkũ thirikari ya kaunti ya Murang'a ikiuga atĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciaikara wega. Nĩ matũteithirie tũkorwo na policy kana watho wĩtagwo Murang'a Children Policy. Watho ũcio nĩ ũtũhotithagia ta thirikari ya Murang'a County tukahota gũthomithia ciana citũ cia day secondary schools, tũhace scholarship top 10 o mwaka. Watho ũcio nĩ watũtĩkĩria oroho ciana citũ ciothe cia ECD cia thukuru cia public tũmaheaga ũcũrũ, na harĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga megiĩ ciana citũ cia Murang'a, tondũ watho ũyũ wa Murang'a Children Policy nĩ twĩnaguo na nĩ watwĩtĩkĩria gwĩka maũndũ maya. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho na riboti ĩyo ya Boni tũkamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na kũguo ndũgathiĩ kũraya. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno, tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi
twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya gwaku muci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari ire yandika arutani aingi kuma independent family micie irago ngikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku mawe giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni hinda rikuranire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya araririria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambiriria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamomo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niguka gukwira. No mbere ndayari. Thogora Brotisha Fahari Homeschool ya Juja Family. Ii no athira kuoya taito. Tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndianinire ona wiki ciganona. Fikaro dekorete gukura. Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakanyo kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo Tharaka Nithi County Kikuyu Sub County Meru County kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria mashira ni mariaga mbeca even emotional no twekaga drain tabarari-ini amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto Ngatho muno makiria na tukiingira thiini wa iharo citu ni ati thirikari ni haririirie guthangania ngucanio cia gonya cia gikiro gia keri mururumo-ini wa mbere wikendi kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi. Ministry ya mathako ikihuthira makiria ma ciringi milioni 100 gutigira mbitika ici ni cihaririria wega tiga South Africa Kenya ni bururi ungi wonete kanya ga guthangania ngucanio ici gitaro-ini kia Africa. Close Mombasa Road partially and Langata Road. For Mombasa Road, we will be closing it partially between Lusaka roundabout and Nyara roundabout. 15% was mainly, of course, ensuring that all the teams arrived safely and were here and checked into accommodation, and then matter security, whether we were going to be able to, how they were going to be able to take care of the event. Really looking forward to a fantastic tournament. I'm reliably informed that it's a sellout. So traditionally Kenyan Corner on the 7th Circuit brings a strong, fun party atmosphere. And we are at the verge of a great moment in Kenya's sporting history. We gather here at the Nyayo National Stadium to officially launch the HSBC 7th Division 2 at the Nairobi League. With the exception of South Africa, Kenya is the first African nation to host a 7 series rugby tournament of this scale and magnitude. Na tugithina mbere ni ati mashindano ma coceri a mithikiri ma Loop Safari maraigirire ikireka ria gatatu mwaka uyu kuria mururumo wa mbere ugakorwo mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu tariki 7 mweri ukite wetatu.
Makiria macoceri 700 nio maratanyo gugakuruhanio kuri team iria ikahotana kimanjika kia besha kuma mwena wa Rimuru. Mashindano maya makarora Naivasha mweri wetandatu na kurikiriria mwena wa Vipungo mweri-ini wa kanana. Acoceri magakorwo magikaba uraihu wa kilomita 100. I have to acknowledge that when we started this, the Kenyan athletes that were participating in our events and also the events out in Europe were barely 1 or 2 in the top 10 positions, particularly when they go out to the international racing circuit. But we are seeing now, particularly with Team Amani, the Loop Black Mamba Development Squad, they are now beginning to become the most significant number of athletes showing up in the top 10 for this race. So it's great to see that the sport is developing and aligning with what we had hoped to achieve. Muthaki Isa Labod ore ni muciariro wa bururi wa Faraja na nyina ni Mukenya athiete na mbere na gwithagathaga muthako-ini wake wa kunyoroka uhehu-ini Jumamothi ino bururi-ini wa Italy akirika kiharo rita riake ria mbere. Isa wakuru wa miaka 18 akoretwo anyitirirwo ni kamiti cia Olympics kumuhotithia wihariri-ini wake wa mbere mashindano maya na kuona ni rita ria mbere mabũrũri kuma Africa maratungana mathako-ini maya. Athaki aingĩ magumirwo ni thina wa kĩmbeca oro ũndũ ũmwe na wagi wa gũtabania meharĩria mao. I started skiing when I was really young in a French ski resort. My father was a rescue patrol, so he learned me how to ski when I was 2 years maybe, and I started competing at 6 maybe, and after I fell in love with this sport. So she let me out of this of her story. She told me to be concentrated on me. Team ya Manchester United ndihotetwo ngucanio orona imwe mwaka-ini uyu wa 2026. Hwaĩ timu ino iranyitirwo draw na bao 1-1 ni West Ham mari ugeni-ini. Muthaki Thomas niwe urafungire nake West Ham Sesek araiganania United ndagika-ini cia nyongerera. Premier League. Oh, he's offside. He is offside. Goal is ruled out. Na hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma themwe mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 3 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa arthritis. Twĩna ndagĩtarĩ Chris Wambui nĩwe tũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ mũrimũ ũcio, na koguo kĩũrio gĩothe rendekithio rĩothe nĩ wega ũtũmĩre gwĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo wa Karura mwarĩ wanyu tuma na Njoki Chege. Nĩ ngatho.